Muhuraniri wa giturwa kia ugavana na tigiti wa kiama kia Jubilee rungu rwa ngwataniro ya Azimio One Kenya Jamureki Kamau atuikanitie ng'ongo matura-ini ma gicigo gia Kandara na kuria athiite kuha muingi gukana muthura ta gavana wa keri wa kaunti ino. Hindi ya icera riake matura-ini ma Githumu, Gacarage, Kiguoya, Kandara tauni, Kiranga na Muthia tauni-ini ya Muruka athiite akiragira muingi wa matura macio maundu maria akamekira angikanathukirwo utongoria wa kaunti ta gavana, muno makiria ta kuriukia waki wa thibitari ya Kandara iria atiganiirio kuma muthingi ni undu wa uteti wa mbeca inyanya gatagati-ini ka mumbunge wa gicigo kiu Alice Wahome na gavana Mwangi wa Iria. Ona jamu ya thirikari thiini wa thiku 90 gutire thibitari kaunti ya Murang'a itagakorwo na ndawa cia kuigana cia andu a kaunti ya Murang'a. 90 days thibitari ino itu ituire yakagwo na niĩ nĩ njũĩ thibitari ĩno korwo ĩ kũndũ kũngĩ nĩ ingĩarĩkire tene, no tondũ ĩ Kandara ndĩngĩrĩka. Jamu akiingia hivi tu hii hospitali tunamaliza kujenga yote. Oho mumbunge ucio wa tene wa Kigumo nĩereire muingi wa Kandara ati ni akarangira mbeca cia muingi na gutigirira ni ciarutithio wira na kurehe tabarira ire ciagiriire. No korona president mwega muno uri ukwenda we, no kona gavana muru maga idukanyita maendeleo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgatua itua kama mnataka kupangwa muendelee na shinda kana mukwenda tugarurire handu ha guthura kiama muthure ki mundu. Nake mutirithia wake ndagitari Naomi Kagone ni uritie muingi wa gicigo kiu ukanathura Jamureki gituro-ini kia ugavana akiranira ni agatigirira maundu ma atumia, athuri ona mbeu njithi ni marumbuyo. Witikire mweri 9 wa kanana kiroko tene gavana witu agakorwo ari Jamureki Kamau nigetha ciana citu ithome, nigetha macukuru thibitari citu igie ndawa, nigetha urimi witu ugie na maciaro mega, ona nigetha njamba njithi ona atumia ona athuri aitu matuike akurorwo na nigetha maundu mao magirire. Muhuraniri wa giturwa kia mumbunge mutumia wa kaunti na tigiti wa kiama kia Jubilee Waithera Muitherania nieranire gukanyita itemi hari guthondekwo kwa mawatho ma kugacirithia urimi, akiuga ni akarutithania wira na gavana uria ukathurwo aha akihurira Jamureki ndebe gukana cagurwo. Itanire na inyuĩ nigetha kuria guothe thiaga ngimukayagira, ngimuhoyagira, ngitetagira ihoto cianyu, hote kumutetera ndigitwe thiini ndiriko kuria irugagirwo, ngikaira murimi wa kahua ngorwo nyitanĩire na aria angi mari thiini wa kuria bunge kuria mawatho mathondekagirwo ma wendia wa kahua, wendia wa macani, kuria mbia cia mbeu njithi ciumaga. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.